njega nyonaga ikĩrĩo ciĩna nyama ona nĩngaigua ndarĩro nyenda kũrĩa nyama kĩrĩa nyama kũiga goro gocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo coke nĩ iwaru rĩa kũrĩa tondũ nokorwo mwathani nĩigue wega mũcokerere aigue wega hũtha wa kũrĩa irio njega nyonaga mũkĩrĩa ciĩna nyama ona niĩ ngaigua nderirĩria oi Ngai mwathani no nyende kũrĩa nyama oi kĩrĩa nyama oi Ngai irio kana nĩ nyama ciothe mũno nyama rĩu makwĩngwĩre wa majuguna kwaria mathirĩga kũrĩa nyama kũrĩa wama nĩũthimana kũmendie thiĩ kũrĩa nyama ndikwenda natikũringĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ugĩte ndũkathiĩ aca ndagĩtarĩ nĩtukũraihu irio ndagĩtarĩ augĩte ũrĩe ndagĩtarĩ timũraigunia nyama maya nĩ mabataro makwa ngoja Hadiriri kane nyama citaroka Kirinyaga kwanza experience ndogari yo minilo kwale thira tondũ sakinya kũrĩa taũni he ngũkũ igũcurĩtio ndirica-inĩ ngũkũ kaigua andũ marĩaga wega nyama koguo rĩ nyama Kirinyaga ciĩkuo ndagĩtarĩ ndaregete ũrĩe ndagĩtarĩ ti mũraihu ĩkĩkũrathiĩ ndĩramenya wega ona ndĩratũtarĩria no kĩtuge nyama na mbia nĩitwaranaga ũkorwo wĩna mbia ciaku tũcokere kĩbuko kĩu kĩa nyama irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria na niĩ ndũnyende kũrĩa ngũkũ kĩrĩa kĩero ngũiga goro gocwo maya nĩ mabataro makwa Riri ndũnamakio nĩ nyũmba na nguo ta nyama nyũmba ona ndĩra thĩna tondũ ndikomaga orakorwo twanjĩga ũguo mũno nayo bora mũnĩ ikaraga thĩ ũgagĩa Ranji ũgeria kũinamĩrĩra Ranji ĩmĩtũke karega kwanza inspire ni terapia otaka mutirwo mutinde otaka times 20 Gachari yatari bia otaba itamirongo yo kwazo butire aja kiroko kiroko Lumenya gisagi kwire wa majugo gisagi gutithina wirio no ne parigo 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 yake mure kamure murenga
Mulenge agutherukia. Oi gaigarogoria. No turuge mulenge. Gaikara. Okay, aizo amoria. Aizo no turuge gira. Okay, amoria. Turuge mulenge. Aroria. Ora gotinya manya mai. Atrisi agoro tumatumbo. Ewe adobe kana oi akina aiso na jindeni na wampura wena wao umenye mare muri kwihurira nyama muga gatimo matiriaga ani rena kuria daru wampura ewa tayo tariaga nyama Adina kare sia bunda. Wene kulia unogoni sia. Ndiko na bunda. Honisingi. Kino itangiria. Nyangwengira no gukua. Ukona kiru ndari ya kulia. Nyangwira no gukua. Kwaria ba. Niye kiore kiru ndegete kuri. Espegere kiona kiru ndia kindukiro nenda. Kindo ke winye mongeria. Yune Kenyatta. Mobeto nya muiria sita kwa ndare githungu. Kaja musio warago. Sita kwa ndare githungu. Irego. Irisi wanago kugireria just in case of emergency. Jasi akaifu. Ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩ na mũrwaru ũyũ wanyu mũmũkĩra ingĩrĩ aranini. Sasa kila kifungo kiu nikirehire na kiu kia na by the way Jugunda mũndũ ũyũ na mbia ciake by the way anjiguire tha ona kanyama ona gakuota ninogete kuona bebe nimesoka kuangalia mugura nyama kama nimesikuri kila kinaonekana oki marigo nakamurenge usanjanagia niguo ateu blending Iwan blending ira aizo ekaga ukagirira kamusere igatukana igatika ona ndio ingi tondu mwikiru mboco agekira marigo agekira murenge kwina mucere ku thiini na tutenguru ku thiini ciothe igatukanio wamburia atiriri aizo obarugu mboga akoga mboga igu thiini Ingeria Gai wako adunia Chikaraga judere nyelumbi Wajeru inari muinge Toria tumo mame sudereirie Makimadi no tani muinge Didiaga dede ine waro Aoyaga dede ine waro Akenaga dede ine waro Tuniwe mutongoria wama Sharia na mundu witwo America more ageithike muno ucoke ageithike mundu witwo Shell Me the Karaoke mundu witwo Idi Waihura na mundu witagwo Dedan Akanyuga aranjira ndamugeithie muno akoma kuria witagwo Mathioya ya sub county mundu witwo Njoroge Daniel ugeithike muno Kenje sorora tumona kenire Kekena rithi-ini wa roho Era ithe nida sukiangano Kuguriria njira ya ma
oyaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, oyaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, oyaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ciaita iria cia Mwathani ikĩrũa na matharaita meru na kĩroho matangĩhoteka, ithiaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, oyaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, akenaga ndĩthĩ-inĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ĩone-inĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, hutia rĩngĩ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, igekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atwĩre arutaga, amwe magake ngata njata, gũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, hutia rĩngĩ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, igekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Masoro igua mamaganie mohiki, atoro miari mbere yao, hutia rĩngĩ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, igekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria, nĩ watiganĩria ndungata ciaku, yumagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera, kumona ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Hĩmanyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kũna ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera, kumona ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Gĩti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake, owe mũtũhoeri, geithia mũndũ geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce, geithio ciongĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesũ. Gĩutũtĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ ma, gĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga, geithia mũndũ, ũkwĩre nĩ ũmwendete, we moko na
iguru osengai igithio ciongi umwere ni umwendete we moko na iguru ose Jesu ire utotiraganeke umwareria kaingema itore kanire nake tondone kuendaga heithia mundu umwirani umwendete we moko na iguru osengai irio ciongi umwirani umwendete we moko na iguru ose Jesu Goenda goikana na ine maku mwakenia muno muthuri wetagwo atiriri Philip Kang'ara uriku wakuria riri wakuria thirikari ya county na he muthuri ungi wetagwo Muriithi wa Kang'ara mwere ndimba buffalo okae kunjera buffalo kagio one hu ni wondera ina buffalo kanje tukagira agatiga ekati uri ekagati to ni ekagati yani ekagati wakagati ndera mwekati wendra mwetera okianjikia ati geriri muthuri wetagwo Muriithi wa Kang'ara ri wona wathie kuria kiandari ne ngutigirira ni agura kanyama Saigua niko karakuriria. Pio no ndire ringi by the way. Amrendi. Ketebe tigwe matemo.
twacokereria ri tuthie githaa gĩa kerĩ sawa sawa sawa. Basi twina mũndũ gwĩtwo Kenyau wa Muthece na wakuma kũrĩa gwĩtagwo Kirinyaga County. Niwe tũraringithia nake rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũigue matemo tucokererie na githaa gĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Good morning. Inoro FM, Inoro Oroshine. Ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa kũrĩa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩ arandũrĩte thirikari nene birigiceni ya kũhamũrithia mĩitũ ya mahiũ gĩthaka-inĩ kĩa Mũkogondo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ weranĩire birigiceni ĩyo mweri ũmwe mũthiru. Korere akiuga ndĩrĩrambĩrĩria oigĩte mahiũ marĩa makoretwo maiywo matirĩ macokio. Rĩrĩ mĩitũ ĩyo ĩthiĩte na mbere kwĩgwatĩra mĩcinga mũgarũ na watho. Korere gũkĩra ũguo orĩtie Murkomen kwambĩka birigiceni ĩyo na ihenya, akiuga nĩ mahĩtia kũhĩngĩca mũingĩ ũrĩa uhocetie mwĩhoko wa ũgitĩri harĩ thirikari ya bũrũri. Nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting within the next 48. Sasa mimi nashindwa, ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Bado tunaongoza hii 48 ni kama bado hatujaelewa. Unajua sisi ni raia wa njama, alisema siko kitu lakini sisi hatujaona kwa sababu mali yetu ndio bado hatujapata yote. Hata kama tumepata ni kidogo ya kutufunga macho. Tunataka mali yetu ile yote iliibiwa na wakora irudishwe ndio tusikie operation inafanyika. Tunataka tusikie bunduki imepatikana hapo 1000 tuone ikichomwa ndio tujue operation inafanya nini inafanyika. Na mimi nataka kuambia commander, hiyo operation do not spare anybody. Don't spare them. Mimi naona watu wengine wakitulecture maneno ya human rights. Na mimi nauliza, hawa wakora hawajuangi sisi tuko na human rights? Hawa wakora hawajuangi polisi wako na human rights? Polisi wangapi wameuawa na hawa wakora? Kwani hawa polisi si watoto wa kina mama? Na tuko na haki ya kufuga mifugo wetu bila kunyang'anywa na wakora wa bunduki. Tukiuma Laikipia tũingĩre kũrĩa Embu kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kũmatambĩria motungata megiĩ ngirigaca marenda ataaramu acio kũmateithia gũthũrima ũrũrũ wa tĩri wao hamwe na mbegũ iria mabataire kũhanda nĩguo kwandĩkithia umithio ũrĩmi-inĩ wao. Maraiga wagi wa motaro nĩguo ũcangĩirie ũhũthĩri wa ndawa itarĩ njega iria cirathũkia ũrũrũ wa tĩri na kũnyihia magetha mao. Marĩtie hĩndĩ ya monanio manini marĩa matabanairio gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti nyo ya Embu toria mwandĩki witũ mwena ũcio Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Makĩria bingo ya monanio manini ma ũrĩmi kĩbarũri gĩa Kayũrĩ gĩcigo omũge kĩa Manyata na marĩa maratabanĩtwo nĩ anyiti itemi matiganĩte. Arĩmi maugĩte matikoete makĩvota gũkinya ũtungata wa gũthimĩra mĩthetu ya mĩgũnda yao ĩkuona matirĩ na ũmenyo kũrĩa mangĩvota kwambĩrĩria. No mĩthetu amwe nĩ menda kũthimĩrwo no angirigaca makarega gũkinya na kũmathimĩra andũ no nao nĩ kũdipendaga na iria mũndũ arĩ. Koguo no tũrie mũrĩ thirikari arĩa matũmaga angirigaca na gũkũ matũmage nginyagia area ciothe nĩgetha matũthimagĩre mĩthetu nĩgetha tuhote kũrĩma waro tondũ nĩ tũmetagĩra rĩngĩ matironeka na rĩu matakuoneka na tũmenya kũrĩa kũmacenjia mũno. Koguo boro cio naguo no tũmagĩra tũrĩ arĩmi. Gũkũ wanario makiuga wanario kuona maabitha angirigaca matũrarĩ maina ũmenyo kũrĩa ũtungata ũngĩvota kuonekana na ũguo wanario mabatiĩ kwa makĩwona na thogora cia thĩ. Atue ũhoro wa gũcaragia andũ tũthima mara tunakorwo na 2,000 Kwa na vinya ni ũndũ 2,000 ũkĩona 2,000 na rĩngĩ no oke rĩa mwana waku akũbira cukuru. Koguo ũrĩa ũkona bila kumana cukuru nake ũrĩa ũka private akũthimĩre nĩ atiga agwĩkĩra ndirĩ ya barabara oraretie. Koguo no tũgie thirikari ĩtũtũmagĩre andũ kĩheo mene na arĩmi tũrũgame na thirikari nĩgetha ĩhote gũtũteithia gũtũtũmagĩra andũ aya angirigaca kũrĩa mĩgũnda-rĩ magatũthimagĩra mĩthetu tondũ nao nĩ athomeirwo ũhoro ũcio. Ataramu a kambani itiganĩte na arĩa marĩa monanio ũrĩmi makĩgathĩria ngavana wa Embu Simbarire nĩ gwĩtĩkĩria kũruta mweke ta ũyũ ũrĩguo arĩmi mangĩhota kuwa makĩthomithua maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ gavana wa kaunti ya Embu na obici yake nĩ wa gwĩtĩkĩria downtown moke mathomithie arĩmi tondũ tũtarĩ na rũtha rwa gavana tũtingĩrĩha ũndũ gũkũ nĩ gwake. Alfred Nderitu na ũrĩa nĩ ũmwe wa ataramu agĩtarĩria bata wa ithomo cia kũthimwo kwa mũthetu gwata na ndawa iria cio arĩmi mabatiĩ kwa makĩvũtũmĩra mĩgũnda harĩ yao. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ arĩmi acio othe mokire ũmũthĩ gũthoma
This is very, very important. Tondu mwe dawa iria irathiruruka Kenya irahewa arimi imwe ni irathukia arimi aria mararima na dawa ici. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ataalamu a dawa icio iria marehire tondu dawa cia mĩthemba mĩingĩ mũno ciĩ gũkũ. Nĩ makĩria ma manufacturers kana aria makorwo magĩthondeka dawa icio, makĩria ma andũ makĩria ma 40 kana farms 40 ciĩ gũkũ nĩgetha ithomithie arimi aitũ. Nĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa ũramenderia ndawa matimenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũramenderia, matimenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩngĩmateithia thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Ndawa ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũra mũgũnda wakwa, na ĩno ĩngĩ nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũra kahũa, ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũra meloni, ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũra nyanya kana mboco. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, Bitagwo Anthony Ndwiga. Thaa ithano iraitukia ndagika mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, ithe wa Njoroge. Inooro Rũcinĩ. Mío, no. On fire, too easy. That's give me fire, go carry. Sabi girl no dey too like us. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, rono ya bonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ugali kuiva, kujua ni kuchuma mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Advanta Seeds Company nĩ kambuni ĩthondekaga mbembe cia kũhanda kũrĩa gũtarĩ maĩ maingĩ, ikũraga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na igakũhe gunia 30 harĩ ĩka. Mbegũ ici iretwo ADV 2308W, ikũraga Murang'a, Kiambu, Kagundo, Tharaka Nithi na Embu. Hora 0725513418. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Oiga kuinere poka mami, ona koro ndũngĩigua. Atetetarĩte mwambĩrĩrio nginya 5 na rĩu nĩ twakinya Jumamothi. mũndũrũme arutaga mawĩra maingĩ maritũ. Twatonya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya na kumanagia na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrũthia. Haha wĩragwo wĩikarĩre o wega tũgakĩrũinamania naguo nĩ ithuĩ acio harĩa gũcigĩrĩra
nginya rĩrĩa ikũmi ĩrĩkinya tũkoragwo tũgĩtahwo maĩ ciande ndũkanahe gũtigwo na thutha mũthĩ wa Jumamothi thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ mwana wa mũthamaki taigua ũrĩa tũrĩkagia ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa agoni mũciĩ watu binota Mio on fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like us. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana As rĩu thaa ithano ya rũcinĩ hetũkĩtie ndagĩka 13 gũkũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũkorwo twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgarĩko live nĩ nderwo ndĩmũgeithie mũno Bwana Kenyau no nĩ mũndũ wĩtagwo Ciro wa Ciana okay Ciro wa Ciana anasema ni wasalimu sana yes mwageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ndagĩtarĩ Kamau tumeshukuru anasema ni wasalimu sana na nĩ mwacoka mwageithio mũno nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Waiganjo wa Kĩrũbĩ nĩ Kĩrũbĩ firikari Kĩrũbĩ you have to differentiate between Kirinyaga and rĩu niĩ no ndĩmwĩtire wa Kĩrũbĩ you know kwetu the difference ya kũngĩ na gwitũ nĩ h rĩu no nginya ũkora kwĩna gwitũ no ngetuge no rĩu andũ a Gĩtaru Kenya Junior oka gũkũ bandu bakuga firifiri uga hirihiri tondu acenjire bandu bakuga biribiri uga hirihiri ndere kuga atiriri ati ni acemena horithi eraga njoro tek aramarui ati ni acemena horithi Maria yule horithi wageithio nĩ rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Mariam Mary akoragwo kũrĩa Naikuru arauga ndĩmũgeithie mũno nĩ mwageithio kuma Mombasa nĩ mũirĩtu wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Mombasa no nyende kũthiĩ Mombasa no wanathiĩ tanjĩra nĩ mũirĩtu wĩtagwo Alice how na hage interest special interest wĩka na Mombasa hewana gĩtagwo mũthigari wĩtagwo Kinyua Komburu mwana ũcio nĩ hango igũrũka mwana ũcio Alice amenye nĩ atĩa just in case akwamũkĩre wĩ mũgeni ũgakora Kinyua ũrĩa ũkũ wĩra tondũ akorwo mũthigari ũkore Kinyua mũthigari nĩ athire wĩra rĩu wage tuika stranded then she can be my guest what are you going to guest at a host rego wĩra kiugo kĩu tondũ kiugo kĩega ti kiugo gĩa kũhũthia gatirĩrĩ auga tayari that's very good ũthiĩ harĩa hetagwo rĩrĩ hetagwo Nyali akoragwo kũu ona nĩ mũthigari mwana ũcio rĩu ngathiĩ na excuse ya rĩrĩ nĩ no nginya wethe kĩgwati gatua ndathi kuona Kinyua mũthigari na tũkathĩ na mũndũ wĩtagwo Kamita tũikũrũke ũguo pirika muone nĩ atĩa rĩu tũkathiĩ David Kamita mwene mũkĩinũka ngabũthĩri na thimũ mpantae rĩu thimũ yakwa ilikufa kio mathondeka icicio wale simu yangu vile ilikufa kio wacha iangaliwe nikuje niangaliwe nikuje wale huwa atiriri usoke okuwa rĩngĩ
rĩrĩ twathire gũkũ mwĩrĩ-inĩ twauma roho-inĩ sawa okay ono ũrandarire tondu ndiranyite difference nginya kĩandari ndamacaria kũrĩa mũkirũri nĩahokeithia Taylor no ndumagira nguo ciakwa nginya taruta kamũgutho tũgutu tuona tũcekenji kagira tuona wa macaria na mwareke gũtũ single boy nake nĩakũgeithia Hesima nĩakũndũmĩte ngeithi no ici nĩgũkũbe baadaye amna shida tucoke okuo rĩngĩ kũrũgamia mũndũ akumwĩra atĩ nĩ ũra mwena no tombo-inĩ meciria mothe koragwo ciũrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩra wendo gũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ thorito kuona ndĩkĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo wikatiana nĩguo gĩakĩrĩria wewe yĩndĩrĩa maende mako wĩ mwĩre kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wako igũkũitha rekere unyumbũre nĩgetha ndikae gũte kĩoneki airĩtu gaka kuma kagio mwana gaku ndorete cuka aca kairĩtu kaurĩ reke kaumere muru asa kagio nĩkuo nyinaga mau bubao hagakwĩna mũrĩithi wa Kang'ara gũtirĩ bata ngoro yakwa ĩthiri muthĩte ĩtairakinya kuo nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia na nĩanjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho ndihingaga ngũrotaga ngera Ngai ndathimĩra gĩkĩ nĩtũregete ciatũgũtũra nja wa kanitha ndakũgĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengeria maithoria cirika makĩgega kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo wĩkatiana nĩguo gĩakĩrĩria wewe yĩndĩrĩa maende makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wako ndigũkũitha rekere unyumbũre nĩgetha ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kuma kagio konaga gwakwa ĩtorete cuka koya kwe kagio maya nĩ Ngai wanjirie tiga nĩ ngomo marũragia cumbĩ wendo toyũ gĩthimi kĩa mũndũ ngomaga tũkia kanyagĩrĩja ngiribote gĩtanda-inĩ oroĩ-inĩ ndigaragaragia ngoria Ngai kĩũria mũthenya-inĩ ũrandengereria nyota nĩngĩ na ndikĩrĩ iguku gũitangamĩra kĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo wĩkatiana nĩguo gĩakĩrĩria wewe yĩndĩrĩa maende mako wĩ mwĩre kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wako ndigũkũitha rekere unyumbũre nĩgetha ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kuma kagio konaga gwakwa ĩyotorete cuka kĩrĩria njũgũna ngũganĩra karũgano gakũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha kũrĩa baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami Asanda Jimmy
ndimuthece kayu kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha kũrĩa baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ndarega gũthoma ngathia ĩno kuo ndamenyanire na mwendwa Jeni tondũ onake Jeni no anyuaga minsai ayuayusami asanda Jimmy ndimuthece kayu kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni rucinĩ kĩroko tene rĩrĩa igoyo rũtemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe iwe wanjĩtanĩire kũrĩ Wainaga wa maitũ Wainaga nake akĩnjoya kĩndeng'eria thibitarĩ ayuayusami asanda Jimmy ndimuthece kayu kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni reke ngwĩre kang'ethe mũthenya ũmwe kahwaĩ-inĩ nĩndagerirwo ngero akwa thome niĩ ndathecirwo kayu kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni ayuayusami asanda Jimmy ndimuthece kayu kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩũndũ wa mwendwa tondirani wapi kulenda du ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo naona ingĩ ũrĩ njaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema tũtikũrũganĩrĩra nyamũ gũkũ nĩ kwa Inoro na ndingĩona mũndeithũri ngwĩtĩkĩrie njeterere itua rĩa Ngai na ũririkane wasitarĩ na mũruru nĩngĩaga rĩ kĩndũ itegũgũtigĩra Obisera ya Mombatha nĩgetha ngonaga njerũ ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ nĩ hĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera nakwĩyo kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma rĩu ndĩkũyaga rũrĩa rwakwĩwo wasitarĩ na mũruru ndĩngĩaga rĩ
ngurira ngekiriono na waku ni utuite joya ingiathura turarania ngugire oro mutigano muru darino siwe mokajira kantu gweta tukagwete takihi mutigano muru darino wake siwe mabaya ikoro mundu ni gweta tariki wahota gwikithia te waigua haria wakinyira tauri ukauga kiihu mutigano muru dari eno wa kiihu iro akio athira gikanyua kaiu nacio mbica ciakwa mũrato gĩcururia gate yakwo kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwo kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Kasaro njata ciakwa mũrato gĩcururia gate yakwo kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwo kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Maina Kamrilu ndakwiyokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngue thabara ngerenwa yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩkũhe cabi ciothe mũkĩri mũtani mũmunyoge namenye mĩaka no ĩrathiĩ nĩndĩmwĩhũciaga gũtiga matawa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari tetura beki simama mama utasababisha sajari wako zaibafa ayo miaka ya mbere ewatũire orerete kwĩyũria thayũ ngoro yaku ta ndutura wanyonagia wendo mwega ngakararaini ithe nĩ gwĩtua maũndũ nyegĩtirenge mũmunyoge namenye mĩaka nĩ hecima nĩ ndĩmwĩhũciaga gũtiga matawa-inĩ ahĩtagwo nĩ thigari tetura beki simama mama utasababisha ajali rogana hena kiugo kĩngĩ baithĩire ndĩtaramenya kana nĩ wakũgweta ngui nĩguo gĩerũmene rũmithagia igi rũme wakĩreaga nginya mwene kana nĩ gatimba njega ometewe mwari ũrĩa wa mũndũ na raiti ciake ũgate atĩ ngui hau wa ngui ndĩramenya kana tũgwete kana tũtikagwete ngui ngui nĩ mĩte nguo asa ĩtengĩikĩra hau ĩtengĩikĩra nguo ngui nguo gĩrũmene rũmithegei rũme wakĩre rĩaga nginya mwene kana nĩ gatimba terũthamete wega mwari ũrĩa wa mũndũ na raiti ciake mũmunyoge namenye mĩaka no ĩrathiĩ ndĩmwĩhũciaga gũtiga matawa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari tetura beki simama mama utasababisha ajali Kambiru
menyonge twina DJ Makijonji atetani waragia ta uwe maingi ngora gitengera kondera na ngawiru uramutonya tondu thaka ni wahetwo munyoge namenye miaka nerathie uria ndi moyo ciaga gutiga matawa-ini kahitagwo ni thigari zetunabeki simama mama utasababisha ajali ati nĩrĩo mũthĩ ũkago harĩa ndĩraina nyitĩtwo kĩande nĩ kama mimbĩste yakwa ũtukũ ciothe ũgathũkĩria thayũ wakwa ĩna gũtirĩ ũndũ Ngai wakwa no arĩũka ati nĩrĩo mũthĩ ũkago harĩa ndĩraina nyitĩtwo kĩande nĩ ndandumbĩste yakwa ũtukũ ciothe ũgathũkĩria thayũ wakwa no gũtirĩ ũndũ Ngai wakwa no arĩũka nawe mumunyoge namenye mĩaka no ĩrathiĩ nĩndĩ moyo ciaga gũtiga matawa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari zeturabeki simama mama utasababisha ajali wakengere yega mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wathe ũkarĩhĩra igũrũ ndũkaekuona ta wakerithia mũno biũ we no mwendete wa ndunya wanengere ũngĩ onayo gatunyo wendete ũtigũkĩrĩra mũno njĩka na njĩka nayo ndĩkagie marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ũguo ndĩraturwo nawe ũgaturwo merĩ ndĩra nene nĩokonaga igana rũĩ biũ mwĩmĩrĩria Ngai wakwa no akahe ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ nongĩ tene mbena wa gĩtũmbĩ ngeragia mũno gũtindania na Njũgũna nĩgetha nyone kana hihi we wariga Njũgũna kae ciugo ngona to nĩ thĩna na tũtigana akiri ciakwa ikaica mũno ũguo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacarie thĩno yothe omage ngeragia mũno gũtindania na Njũgũna nĩgetha nyone kana hihi we wari Njũgũna akae ciugo ngona to niĩ ndĩna thĩna na tũtigana hakiri ciakwa ikaica mũno ũguo ndĩretherera arata na ũgetha na nũgũkorwo kamacaria thĩno yothe omage marũa marĩa wanyandĩkĩire ma mũico ona yumiria wanumĩte gũkũ thĩ raini ya mũico kanjĩra atĩ ngoko hiki nyono gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa rĩngĩ ũrĩa wandĩkĩte na irumiria wandĩkĩte onayo karumwo ũkaigua kwĩruta muoyo mũndũ egwĩtũbũra wa mũcakuthi he karwĩmbo akorwo nĩ tegachakacha kawa oirimu wa mũcakuthi amothe nĩ karwĩmbo kwa oirimu wa mũcakuthi he handũ hagwetagwo atĩrĩrĩ atĩ gwathamia kĩndũ ta mũberethi Ana ndio
twanaruona mwatuona bara no haria mundu atangiaria cia gwake mucii angiaria cia rume Franco nyachererie nani nindauire coro na kuria kwarie ni magesa mawendo ni tandacetirwo igago ni kurogwo kana ni cabaci igago ni kurogwo kana ni cabaci nyitereire muiritu wa mucakuthe kuma Gicugu kaunti ya Kirinyaga mukamuyu kwa mwaki atautekagia ona njikite wega atia no irumi theri urimu na irumi nicio favorite ciake na ndamuria kanjira nitanjua sinju wa irimu wa mucakuthe ni wandoririe até vamos aqui que eu sou o county. Sem puxejo. Olha. Na ingehetia ngokanie we otumatumaga ukahingurira kinua ta muberethi nitanda utia njege haria tendaga irumi mwaki nitawandikaga nduri murekia kanua wa mucakutheo kinjira ndina moko mahana maguru no kanjita okaria Kirinyaga abai heto wa Kirinyaga sigure tutangigweta yasiame urimoyo wa wairimu ni wa thakame ndanageria kumwariria ngiona ni urimu irio ndoitageretie na mothe ni urimu nginya ngiuga ni sawa ningumenyera guikara nawe wairimu nawe no urimu ona watindo kiuga nitanjua sinju ninjoe kwende goka one ni urimu na ingehetia ngukanie we otumatumaga ukahingurira kinua ta mubere andautia njege haria tendaga irumi mwaki nitawandikaga nduri murekia kanua wa mucakutheo ngizira ndina moko mahana maguru no kanyita okaria Kirinyaga Ale. Wewe. Endo igagorera ithe wa twana twakwa ini twana twa njira ni tora micidadi twiga tukugeithie mokwendia ngikuria mwirene twana twaku imukwendia ngikuria mwirene twana twaku gitondu kuma wathie ni kwanyitanire iguothe iwiguaga tia we utigite ciana ciaku ugathie kurera ciana utaciarite ciaku ikiria thina gokinuka na macungwa indi andu ciana ciaku irareire gitondu kuma wathie ni kwanyitanire iguothe Joguda kunyitanire
munaguoko wa msingi bora eneo njikageria ngiri kwanyitana mwarimu ikaya kurathime atiraga twahe mothe ũmũgacenjia indũire na mwĩhoko mothe ũmũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe ndoiga maina kamere thondinge munaguoko ĩnĩyo njikageria matano kwanyitana Ngai amũrathime atiraga twahe mũthĩ ũmũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe gukinyitana thandi tatu getha ikumi na mugwanja agukurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno muno ni guthikiriria guku kwa Inooro Hapsawa atira thini wa tabarĩra ya Mũikarĩko Live ũkĩairĩka mũno mũndũ gwĩtwo Saimo K ũgĩthike kuma kũrĩa gwĩtagwo Ruiru ũrauga nĩ kwega mũno kũndũ gwĩtagwo Gakendo House Ruiru ndani mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii agĩithike mũno mũndũ gwĩtwo Salome wa Fresh Meat ndakũgeithia kuma kũrĩa gwĩtagwo Freria na mũndũ gwĩtwo Wachira wa Murata Butchery ndakũgeithia mũno arĩa ũrauga wĩkuo mũno and of course mũndũ gwĩtwo Joki MNS good morning nakĩo kĩnua kĩu waheirwo nĩ Jehova gĩa kũrĩhaga ngima na gĩtheri nawe ũkĩndaĩbati ũgĩgĩtua waragie ndeto na irio toĩ nawe ũkĩndaĩbati ũgĩgĩtua waragie ndeto na irio toĩ kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgĩtuma na cindano kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgĩtuma na cindano na maendia umwĩrĩte tũndũ gwatĩ na karo anjĩtaga maendia mbũratha waga gũcenjia ngũgũtuma na cindano na karo anjĩtaga maendia mbũratha waga gũcenjia ngũgũtuma na cindano kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgũtuma na cindano kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgũtuma na cindano mũthenya ũmwe andũ twĩna wa tene na ndandu ithuĩ twĩhurũkĩire mũhiki akĩoka akĩgeithia agĩthomo atene agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩoka akĩgeithia agĩthomo ĩyo atene agĩthomo akinya gwake ndaragĩrio kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgĩtuma na cindano kĩu kĩnua waga gũcenjia ngũgĩtuma na mũcome wakanyabu ngũrie nĩ kũragwo kana nĩ gũthiũrũrwo
na murogi ucio kayo nirio kanua kabote mokuguru oguage oje wa kanua nio gwati munene kabote mokuguru oguage oje wa kanua nio gwati munene keu kenua waga guceria ngogi tuma na cindano keu kenua waga guceria ngogi tuma na mucobe tuire ndirire muthenya uyu kinye na mundu ndetaga wakwa niguonaga mwetho wa itegwe kinyira nayo agokaga thua niguonaga mwetho wa itegwe kinyira nayo agokaga thua switi thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama maisa mayo kuona mano mwethuo rionyitaga ngogo gatagati winoria wendete no kuinamirira gaguthua ngoro ikahorera winoria wendete no kuinamirira gaguthua ngoro ikahorera thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama Diga jeterera tutwarane hamwe weja urite wako tandiga jeterera tutwarane hamwe thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama maindia thua nanie nguthuwe tuthuane wendo gicama mbere awonzoria keoria ambao yoeria mae mingeoge na udugire gasai na matupe otakwaria niguo ngwere kuria ndaire nenzoe ni uraigua ngweteirie muno tondu kurara nja gwakwa ti kawaida none ndaguthaitha utananduira cira thikiriria kwere maria mangorete ndire mwaganu tigane thina moru naroeru magero aria ahuthu ndirona andu agukwera werũ-inĩ ngamatare gwake ngoka kuga pore kanatia waithe kae Jim Glees enderea oraiguire ndatuĩka mũteja ndĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrakora in the middle of nowhere thimũ ya
yakwa nayo ĩratene ti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩa ũteithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tiganĩte na mũru na rũweru na gero harĩa hahũthũ nĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore ĩtĩ ũkengere sakare ngari nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia rauma hana kwini semba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmũthĩci ndĩra muma thutha ona itekũria ngĩũria ndirĩ mwaganu tiganĩte na mũru na rũweru na gero harĩa hahũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore wakinyara njĩra nĩigwete mũciĩ naranjĩkĩra ngirathi ya waini ndamũria ũhoro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya nĩgĩterenge-inĩ ĩndĩ nĩnjĩkĩte ana nĩnyindere ndirĩ mwaganu tiganĩte na mũru na rũweru na gero harĩa hahũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore mainoro akenzera ndĩmũtware rutie mwena wa Arusha Tanganyika tũkũgerera ya Roitogita tũtũrĩkĩria ya Tarakea tũkũgerera ya Roitogita tũtũrĩkĩria ya Tarakea o Arusha Zogona Roitogito ti muchezo ne kilomita magana maingĩ tondo gwetire tu tomosaga tweberavĩraga ta tũgunyũ ndonire kamwe gakĩrũthĩa gĩtagwo ndicela ngĩtarũta ndonire kamwe gakĩrũthĩa gĩtagwo ndicela ngĩtarũta nĩ kũmaka Benye Yoko esta Tao mũthuri ũrĩa ũtanaye Ngai akũrathime wa Wairimu nawe tĩkĩre ngũtũme handũ wĩrĩria ndicela kwao mũciĩ mũthũngũthĩre wa mwana ũcio watũmire njarie nginya Isaga mũthũngũthĩre wa mwana ũcio watũmire njarie Gĩcaga
cio irĩ cama roito gitu nĩ bũrũri mwega rĩera rĩoreru na ndwakana twakundaga kamwe kahwainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twakundaga kamwe kahwainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twĩna juice Nĩ njogona woi wa Wairimu kuma Inoro akenzera ndĩmũtware Rutie mwana wa Rusa Tanganyika tũkũgerera ya itũgito tũtũrĩkĩrie ya Tarake ya Arusha Lesi eneo malaria mĩaraho ĩno agũkũ ceceni hakuhĩ nawe ici ciĩtagwo Talanta Mashinani Alesi mwani wa mathaka ngũrĩrĩ kana gangarĩra ngĩyũria arĩ ng'ongima na kũruorũrũ thirathire andũ a ndũra njiguaga kwario gĩikambanga ũguya ngatema ihenya ndorete kuonyoneka na wakorwo hau oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe mũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe mũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia once more rũcinĩ ũrĩa wathigire ona twanjĩrire kwahĩri umire toyũ wathiĩ nduka mũnyendi na rithono rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo tigĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩthũna taritari oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia tũngĩgacemania nawe mũnyendi to nginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ ũhindĩkirio kĩrakara tondũ nĩũtũmaga nderie ciũria nyingĩ mbira majibu ona ũgatũmania ndĩmene ngona ta itarĩ mũndũrũme oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe I swear I will not repeat nĩ thita gũkũcecenia ngwĩra tũmĩtigue matemo ona twacokereria tũrĩ hamwe na jeshi kuma kũrĩa gwĩtagwo Kirinyaga Lesi. Good afternoon. Inoro FM Inoro Mĩaraho tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ
Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yorotete wathani wa President William Ruto ikiuga nĩ ũrathugunda njama cia wici wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte makuruhanĩtie njama icio na ũheani wa ibandĩ na passport kũrĩ raia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Atongoria acio Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua hamwe na angĩ maroiga President arahũthĩra ikundi njĩkĩrĩre mũkana kwandĩkithia raia acio. Maroiga raia acio nĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Somalia, Ethiopia, Uganda na Tanzania nĩo marandĩkithio tarĩki ya kura nĩguo makaibaibia kura ciake hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. The illegal issuance of identity documents to foreign nationals forms part of a calculated plan to rig Kenya's 2027 general elections and to deploy foreign militias as instruments for suppressing Kenyan voters. This scheme includes the unlawful registration of foreign nationals from Somalia, Ethiopia, Uganda, and Tanzania on Kenya's electoral roll, as well as the organized distribution of Burundian youth across the country as agents of political violence. Amwe na uguo nĩ makomithĩtie thirikari makĩmecukĩra mahĩtia ma kũheana passport kũrĩ onjoria thogora-inĩ ya kũgũra mũingĩ. Moigĩte itang'a icio iracoka kũhenia mbeũ njĩthĩ kuma Kenya na kũmandĩkithia mbũtũ-inĩ ya mbirarũ mabũrũri-inĩ ma Russia oro ũndũ ũmwe na Ukraine. Atongoria acio mekwaragia marĩ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa makoretwo na mĩcemanio ya kĩũteti kuumagia mũthenya wa ira. Our youth maimed dogs of war, human trafficking in plain sight. No Kenyan is safe and no Kenyan youth shall be trafficked into foreign wars. The Ruto regime's punishing economic mismanagement and relentless taxation have driven an entire generation into desperation. Stripped of jobs and hope, Kenya's youth have become easy prey for criminal recruitment networks operating brazenly within our borders. These networks lure young Kenyans with false promises of well-paying civilian employment abroad, only to place them in military uniforms and force them to fight for Russia's military on the killing fields of Ukraine. Andũ 10 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura nene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Komanda wa borithi gũkũ Nairobi George Senda oigĩte anana marakuire thutha wa gũthererio nao erĩ marakua marĩ ngari-inĩ ciao iria ciratoririo nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Oho oigĩte kũrĩ marakuire thutha wa kũmithio nĩ thitima thutha wa itingĩ cia waya cia thitima kũmunyũka na gũtukana na kĩguũ kĩa maĩ. Ongereire kuga ngari irahinga 71 nĩcio iratoririo nĩ maĩ na gũthererio mbere icokete gũkwamũrwo nĩ maobitha a mbirarũ KDF. Ũkĩrĩguo nĩ yorĩtie mũingĩ wĩhũge cikaro iria maĩ marahaga mũno makĩria rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ. Konge na kuahũthĩria barabara ya maĩ mahiũ gũthiĩ kũrĩa Suswa kwerekera Narok nĩ mathingatĩtwo magĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene makĩhũthĩra barabara ĩyo mwena wa Kedong na kũrũmĩrĩra tĩri mũingĩ ũrĩa ũthereretio nĩ maĩ ma kĩguũ na kũhinga gĩcunjĩ gĩa barabara ĩyo kuma gĩceceni-inĩ kĩa Amerika gĩa kũrĩa Naivasha nginyagia Suswa, na rũhonge rwa kũramata barabara rwa Kenya nĩrũrĩkĩtie kũhinga gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara nĩguo kũhe mweke maragita mao gũthengia tĩri ũcio. Kenya kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro yũrĩtie ahũthĩri a barabara ĩyo macarie njĩra ingĩ cia riunĩro wa mũira mekũrĩkia kũmĩthondeka. Abitha mũnene wa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ Engineer Luka Kimeli endekithĩtie mũingĩ kũhũthĩra barabara ya Ngong gũthiĩ Suswa nĩguo gwĩthema gĩcunjĩ kĩu kĩrĩa kĩihũrĩte tĩri mũingĩ. Atongoria a kĩũteti arĩa maracera kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩtwo metheme gũtheremia ũteti ũngĩamũrania mũingĩ. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atongoria a ndundu cia athuri makiuga kaunti ĩyo ĩkoragwo na ndũrĩrĩ ngũrani iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikĩrĩmĩra thayũ. Morĩtie ateti mendie cioneki ciao na metheme gũtũka mĩario ĩngĩamũrania mũingĩ wa kaunti ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Simbiri aratũmenyithia. Andũ a Laikipia rĩ ithuĩ twenda thayũ, ũguo nĩguo turenda tutikwenda guka andu moka gutuhurithania kundu guku uguo makabira mothe ma Kenya ngima mera Laikipia no uguo kuma Nyanyuki guka no Dondo kabira ciothe ci kundu guku uguo koguo ithuĩ twenda andu othe mundu oka guku uguo oke endie cera ciake kuringana uria kwagire no ndagoke na murengo akwa na toroka gutuhurithania. Iri ta njĩra ĩmwe ya kurehe hamwe mũingĩ wa bũrũri na kũnyitithania hatarĩ kwenderera ũkana kuria mũndũ aumĩte.
na nĩ mwahũrĩko aranyita mbaru wa kĩũteti rĩu athuri a ndũrĩrĩ mwanya mwanya iria cikaraga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia makĩaria mũciĩ-inĩ wa Nyahururu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria atongoria na mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia na bũrũri-inĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe na njĩra ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe na gwĩthema na kũruta ciugo cigĩcũngĩrĩra wagagu wa thayũ na ũitĩki wa thakame mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Amaretwa njĩtagwo Mbogo wa Mũthũthũ na ndĩ mũikari wa gũkũ mwena wa Nyahururu Laikipia County. Gũkũ Laikipia tũkoragwo na makabira maingĩ mũno. Nĩtũgũkora kũrĩ andũ metagwo Kalenjin, kũrĩ Agĩkũyũ, kũrĩ senator witũ Kĩnyua, gavana witũ Irũngũ. Ngwenda rĩrĩa tũrathiũrũrũka tũkĩaria ũhoro wa ũteti nĩtwarie ũhoro wĩgiĩ thayũ tũtũrũngĩra Laikipia anathura kana nĩ ũrũgamĩrĩire bũrũri mũgima tũtikwenda tũkĩhũra ũteti ũhoro wa kũhũrithania andũ nĩgetha twake bũrũri witũ wa Kenya. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko cia atongoria amwe a kĩũteti kuonekana makĩruta ciugo njũru na ciĩmagigi kũrĩ arĩa marang'ethanĩra nao thĩinĩ wa mĩcemanio ya mũingĩ cionekete cikĩyumĩria thĩinĩ wa ũteti wa kĩbũrũri na nginya wa matũra. Majina yangu ni Patrick Nyatich, mkaaji wa Laikipia. Tunaomba amani kwa sababu Laikipia tunakaa jamii zote ambao tumeishi kwa amani kwa muda mrefu. Kwa hivyo amani hiyo iendelee kudumu. Diripatam Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti ya Laikipia. Jetago Patrice Simbili. Thita iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. That's give me bio, Sabi girl no dey too like us. You see me shake out what? You go pop, everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igakuinĩre rwĩmbo kama mi ona korwo ndũngĩigua. Tũtarĩte mwambĩrĩrio nginya gatano na rĩu nĩ twakinya Jumamothi. mũndũrũme arutaga mawĩra maingĩ maritũ. Twatonya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya na kumanagia na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrũthia. Haha wĩragwo wĩikarĩre o wega tũgakĩrũinamania naruo nĩ ithuĩ acio harĩa gũcigĩrĩra o nginya rĩrĩa 10 ĩrĩkinya tũkoragwo tũgĩtahwo maĩ ciande ndũkanahe gũtigwo na thutha mũthĩ wa Jumamothi thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ mwana wa mũthamaki. Taigua ũrĩa tũrĩkagia ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa agoni mũciĩ wa tũginotana. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na
big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo, ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hapa Shabiki. When we wiki wagereire Omba utafute uso wa Bwana. Tukigosha na tugithathaiya Ngai nituiguaga wega wake. Ngai wakwa we wa magegania moko-ine moko mega. Muthenya wa Jumapili tunyitanagira na Teacher Beatrice, Josephat Macharia na John Praise Waweru, tukagosha na tugathathaiya watheru. Ngai nyare turathimaga rathima mawira maito. Tabarĩra nĩ Praise and Worship o muthenya wa Jumapili gatagati ga thenya na thaa 6 cia mĩaraho, tũgĩterefone Wanjiru wa Apostle Wambarario we wa magegania. Mio on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika watu tuko papo. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ. Na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro mũciĩ wa tuginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ Otana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Otana. Inooro mũciĩ wa Tũgĩ Otana. Au hatirĩ nganja gũkũ nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Otana. Nĩtũraigua wega mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ harĩa ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ gũkuhĩ ona kana wĩ kũraya na gũkũ gwitũ. Nĩtũracokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra ceceni hakuhĩ nawe. Nderwo ndĩmũgeithie mũno kuma kũndũ gwĩtagwo Drago. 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 No erume rũrĩmĩ akĩgatiũngĩ. Drago Drago ĩkoragwo rĩrĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ĩtagwo Copenhagen. Ona ithe gũkũ gũtiahandagwo mboga ciĩtagwo Coven. Coven rĩ ciaumaga kũu. Rĩu wewe karugamĩte nĩranyita tũrĩ o Kenya kana nĩtũthamire? Nĩtũthire. Rĩu twĩ outside the country moja kwa moja. Still moja kwa moja. Ndĩkĩrĩa rĩu ndĩ mũndũ foreigner rĩu wĩ foreigner rĩu wĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ Drago. Drago nĩ tũkauga nne Drago. Ũratũgĩte kuma Drago aretwo etagwo Wanjirũ wa Karũri. Very good. My heart is such a muka gwetagwo na gĩthũngũ. It's chance muka. Your heart. My heart is such a muka. Nĩ ngara mũrũmba ithe ngĩkĩithio nĩ rĩu Mr. Muthoni angĩngĩithio ũguo anjĩre hai ngoro yakwa ngĩigua yacanja mũkũngũ na toni nyiki ona mũndũ wa mũcakuthi no harĩa akirĩte nĩ kanya gakwĩaria rĩu rĩ Wanjirũ rĩ anja ndĩmũgeithie. Wanjirũ twageithĩka mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Drago nauga hĩndĩ ĩrĩa mũkagĩa na tour ya gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ nĩwe agakorwo arĩ host. Mũndũ agĩthiĩ rũraya maita maingĩ rĩ nĩoragio wathi kwĩũ ũgathiĩ gũkoma bara nĩwona akaunti yake ĩ sawa ũndũ ĩngĩ nĩ kwaria ũhoro wa ma yakwa no ĩremwo nĩ kũnũgamĩrĩra akaunti yaku ndĩ na mohoti yakwa ona wewe njega gũthiĩ gwĩka thĩrũni ngĩrwo bring account statements whatever etagwo Nyaga amirora ona ndajariye ringi na nĩ best yako mũno by the way. Akwĩrire atĩa amirora ũkwangiriye he saw some deficiency syndromes. You cannot service this role. Yani yote giaru akaunti yako akĩora thiriri ungoragũra credit ya ciringi 10 na 20 egwenda gũcabici rodi wa ngiri 40. You can't. No. Ndĩragũra ndata cia ciringi 5 soke wewe no data ya ngori statement by the way was previous statement ni page 10 no rĩu tũraini tũtũ ingĩ buy credit 10 bob kiki 20 bob furiza na data ya ngori furiza nĩo nyingĩ ndĩrakeria hau wĩrutanĩirie wĩ hau 20 20 nginya waturwo nĩ kĩongo nĩ ũgũraga tũdata twa ngori twa WhatsApp wĩ wika wonage message na ndũngĩ download kĩndũ orobetia kamerika download wewe mtandao wako irathiriri you have 20 MB free you know one day ndio kuona maundu kira miandiko no mbisa gutiri ogo ya miandiko mitheri people are passing through or matango gutariria na ngai amomereria o mundu kuringana bari ari. It is true, we are passing through a lot, quite a lot. Ora magitango gutariria mbere cia andu maundu maria utarahota kumũkanio kĩiguagwo rĩ
ya mathikiriria uthiri-ini na we mundu ngimwira wina thina tocio akarigo riu sasa unaongea kuhusu nini data cia ng'ori we unanunua data 20 sasa na riu we mundu by the way ati riu besiria ciothe musara wa tugitari wakwa ati nicio ni cia abuthagira muthenya umwe ni one day no kamira gutukite akwa ninete icio ni mubetuki kwanza riu ona nikuo ati nginya kiria nyamu cia utumani na mbeca ni kire limit unless you send tomorrow giri magana mana itenaini yani nite ayo balance ri reke gagutumira rucio to limit ne nginyire limit na turi oguku thino turi othimwe na ndiraboya mwathani ngai ningurite oro wa nyama ningurite ni undu wa nyama igwete ingirira ringi ni undu wa ki nginya mbeca ona sio no by the way mapopoya tari mundu apoyaga uno boye kambuni teno ona ni ngai mwathani ringo ni tha mwene guku Jehova athikiririe ikaya riaku igwe ikana ramarugamire agonita mwena utu wa FM mwathani amabutie niko mundu abutagio ni ngai igiro guoko koguo uge mundu cio ararira okay gukwarirage na ukithio na Alex wa jamii aroiga atiriri umuthi ndugukorwo na ihinda ria kurira ni undu wa kanyama aroiga uthie kuria kianda mwagoma na mundu kwa mundu ri hagagirwo kaguku karia gekira ni uko karia gekira nginya mbembe na itumbi kaundi yo wega no na kona na goge chegona ka ni kejara yoro ama ni ri ndiari njui poti na ndamenya poti de mundu mugima na kiria tumina ngamenya poti le bandu narutaga wira we mundu wa ciende wendagia indo cia kiria cia ciana gona kanyamo kabana no ketha ni takarai no ndiramenya ni gatui no gakanyiha ai gigasa ndikumereria ngimuria kana ko ni gatui kigwa kwanjira kwani unjui poti tiwi ni mutamenyeire kuru ni wakati mutionanite tuku ande mundu mugima we andu metho class that 99D mathoma thitima kura muranga engineer mugo engineer urugano bindio tumari kinya kuthoma the imagine ndiramenya poti you don't know poti in fact amakire muno kuigwa ati ndiwe poti no kwaria mani ndiari thimiwe acha ndia mionete no tiwe ndi wakwa ore mundu agikoraga witu ri witu ndiye korete nayo koguo ni kwagire kuga atiriri nie mwene personally ri nduri wako mana poti ni personally ukurite ugithingataga gathaka no toraga ona muno toga gathaka kono korewa kwandu wakuria kwitagwo kianda sana in case no kuigwe mugambo ucio ukamenya you have missed the target really missed the target aitoine mundu gwitwa Elijah ruge kure beru ni akugeithia na kamite ni atwitie uthoni gwanda gwa no tukimwinira na riri na he muthuri ungiitagwo riri waweru wako waweru wa Kamau kwao muciiri gwitagwo Kandutura ni kuria rungai rwa Naikuru ni uri wathie Naikuru thino ni tene ndiiriga operate ni ndirakuria ngukuria kwa ngacokwa ragi oro ama ndiiriga operate na ndikwenda kwa kuthie ni kwa kuremwo ni kwikinyiria goti wagwitwara Kandutura ni Naikuru Kamau etagwo waweru wa Kamau kwao ni Kandutura rungai rwa Naikuru no ni investor
investor wakule gwitagwo Limuru town akoragwo kundu gwitagwo Umoja Millers nitungia tuine rimbo rwa ngoro yakwa iri muru tonde igwata yathie ku ngoro yaku ithie ni igwata yamamira ku o ku ringi no nginya giki ni githaa kia mwisho twakunyita ugeni niguo tuthie na mbere na kwigarika ceceni yaku nawe athathi tari wikitu kideka 26. Good afternoon. Ingiagwithia my teacher we mwalimu wako wathomithagia etagwo Gaceru Njata kuri Kimunye bathani ndu magacukuru ngathamira kwa uthuku tinya kanithano ndegete kwinoka gwitu akathomithia macini cirona ngithaka aba ndio. Thank you muno Mr. Gaceru amundu wetagwo Munene Kafupi kure Mukinduri na ono mathomithagia ngita Munene Kafupi mena mundu gwitwo Musaimo. Yes bwana mundu agina kurigana kuria aumite hena ndeto cia riri cia Musaimo na Musaimo umuthiri tugukorwo nake kuria Nyambari ni rwathie Nyambari tambona riri ndeto ici tone ndari ta ciena interest ati Nyambari niko ndu tu niguo tangu thiko no kwamba kuthi Buffalo Kagio onehu Nyambari ri Limuru sub county wa menina ri uguthie sub county tagorari icio ni sub county cia guku Kiambu nona cianyu Githitinya cia kuria Kirinyaga au ni ngukubenya no ni aya cia Kiambu ri ni 11 ni 11 cia guku Kiambu hari icio ri iria mwisho na kuria kurigania na Nyandarua na Naikuru ri etagwo Rari riu ku Rari ri he town imwe he town igire iria ciukaine kuu muno imwe etagwo Nyambari ingi etagwo Kimende anyita Kimende ndi miwe ni ndu ambego onehu kuma ambego Kimende ri rio mwisho na kuria riu auma Kimende riu kuma hau ri gucia riu guko githie area cia Naikuru either kana uthie area cia Nyandarua tondu ebondete county icio cigana icio igire riu ndakwira Nyambari ri mundu ebarabara he handu naga o hau andikitwo Friends Corner riu Friends Corner ri nikuo Musaimwe gukorwo hwaini uriku ndasi yo tuku tugukorwo nake kundu kuriku tukigua muzika. I'm getting interested. Andu akuria Kimende na Nyambari na Limuru na matura maria marigiceirie kundu kuriku surroundings turatungana kuria gwitwa Friends Corner masaa ingine sawa cheze muziki haya riu na ithaa ria thia hanini ri na niende kwende maguthithirie icio no ria Gatoleki no rikane wira wa Kang'ara ndirathie Buffalo Kagio ndakaya guga one ndio wa Kang'ara na Alexio agwethe na Alex by the niwe rarugamirira meke mubango mumenyera ngo inuka iri yangu rota ndotaga nawe iri yangu inanga kuinira ngithie gucera tugathie nawe Joani mwendwa nao andiga hende nigoka na ni ukeria ugakirogwo waite maithori yukanjetha na ndunyone hende nigoka na ni ukeria yukanjetha na ndunyone maundu maku hingagia mothe ona andu aitura ni moyo guo ire na uru ni nguthi witu Joani mwendwa na ndiga ende nigoka na ni ukerira ugakirogwo waite maithori yukanjetha na ndunyone ende nigoka na ni ukerira yukanjetha na ndunyone bibi nikisia dharani
ninataka waumie. Baby ni chumwa dharani, ninataka waumie. Ulikuwa wapi wakati naumizwa? Ulikuwa wapi wakati nateseswa? Ulikuwa wapi wakati naumiza? Ulikuwa wapi wakati idikize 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 ile nakupenda akitoka wazazi inakuja mpenzi ambaye ndio wewe, you are my happiness. Inakuja mpenzi ambaye ndio wewe, you are my happiness. Idikize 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 idikize. Nakuomba nelea, stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto aleta sahani yake, mlete nitamlea. Stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto aleta sahani. Nakuomba nelea, stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto aleta sahani yake, mlete nitamlea. Stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto aleta sahani yake. Weda we Osama. Doga omba maka. Ngoja, hapo nimeconfuse. Niko nataka kusema hapo kusema kweli nimekosa. Nilikuwa nataka kusema nimesema nani? Osama. Hapana. Nataka kusema Kamita. Acha. Sasa tuzoke Osama hivi. Haripue Amerika. Sasa. Itu wasiri pa tang. Eto dia au. Eto gue au. Tuigue kifungo kiu kĩmwe nakuomba ona nakuomba oke riri huenda akawa Obama ndire kubitia Osama ama akuwe Osama no okay hapana yawe paso you cannot associate with the bad people. Rote mera kwa sisi tinariri adwariega nakuomba nelea, stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto leta sahani yake, mlete nitamlea. Stoye mimba yangu we. Mungu akileta mtoto Yoko unajua kuna jamaa fulani analeta sahani yake. Kuna jamaa fulani anacheza drums. Sasa siku moja wamekosana na wife. Wife akamletea katoto jamaa anacheza drums. Anaitwa Tendi. Akaleta katoto kwa kirabu. Wada Obama ayongoza Amerika wenda wekinyau. Baileje kagatia. Ni ndo lego bailende ngia dosito na kumwega. Indi what kana akule madizi. Ina bangu ndio mporo kwa baile to kihi. Kihi kia muganga. Soka tuine to kuine la kamitaru wake rwa kiria.
nyine rwimbo rwakwa rwakwa na nitwara onchire bororo mweri wa kana na event mweri wa kana andu marugire ndina orimu ati ndirarega kuthi kuina mugithi maruga mekumbe mbia manjikirie mbia bote kwigurira indo cia kuhota kuthi kuina cia bandi tondu umenye indo cia kuthi kuina kindu kia mbere ni nguo Otenangu jenga nukina Otenangu bakaria kwa dhiri Ai una ataweza kuimba Geke ne kia muganga kingikurora uru ne wona thina kingithwa mukonyo ne waguruka maya nima ciaroma kwa muganga maya nima ciaroma kwa muganga enyina wakio nikwagagite mwana muthuriwe kimwira ne kumuigata enake agethie kwa muganga agerie kana hihi no wage mwana agerie kana hihi no wage mwana agikora muganga mundurume akimwira thina wake ori wothe mwira ni akuge mwana angikorwo niegufuata masharti angikorwo niegufuata masharti geke ne kia muganga kingikurora uru ni hona thina kingithwa mukonyo ni waguruka imaya nima ciaroma kwa muganga imaya nima ciaroma kwa muganga Motumio ciakiuga ni haririe orokiria egwitio ni kuruta kindu kia mbere ugoka na miera iri na wakeri ndukanarehwo ni mundu na wakeri ndukanarehwo ni mundu tondu muthuri wendaga kumuigata akiona kaba atimise masharati akihariria ota uria agethitwo inagigithie guthondekwo ni muganga inagigithie guthondekwo ni muganga geke ni kia muganga kingikurora uru ni hona thina ikingithwa mukonyo ni waguruka imaya nima ciaroma kwa muganga imaya nima ciaroma kwa muganga nguthondeke oge mwana tuhorie ta wanda wandiko nyotheri hau niho mutumia oheire nda no muthuri wenda igana kumenya ino muthuri sokera kuhereria nguthondeke oge mwana tuhorie ta wanda wandiko nyotheri hau niho mutumia oheire nda no muthuri hau niho mutumia oheire nda no muthuri wenda igana kumenya no muthuri wenda igana kumenya geke ni kia muganga ingikurora uru ni hona thina ikingithwa mukonyo ni waguruka imaya nima ciaroma kwa muganga kamita kengoririkania theke wenda kugwa ugwe uthoni wa njoro uria twirigite nawe kamita kengoririkania theke wenda kugwa ugwe uthoni wa njoro uria twirigite nawe Kenya Junior
wanyakenyua na iretu na kanda cia tene inaga marĩ na kuna ũtugi warĩ mũnene wanyakenyua na iretu na kanda cia tene inaga marĩ na kuna twagĩrĩre Sami wa kũrĩa Buffalo Kagio manager witũ ndamũgeithia Njoro anyitĩte Sabasi nĩndaiguire akiuga Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndaigana mwene Njoro anyitĩte Sabasi nĩndaiguire akiuga Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndaigana mwene Niye na iterigite kuona ni kuona Njuguna akine mure wewe undu uria ni wangeniye na iterigite kuona ni kuona Njuguna akine mure Muthoni akiruga Sabasi nĩndaiguire akiuga Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndaigana mwene Muthoni akiruga Sabasi nĩndaiguire akiuga Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndaigana mwene Carolina, enjoy ne unyenda Carolina, enjoy ne unyenda Carolina, enjoy ne unyenda Carolina, enjoy ne unyenda Carolina, nigana tumenyane nakwareirie nakamikigugana Gĩwĩkĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ Ũthiĩ nawe Buffalo kĩrabu Gĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ Ũthiĩ nawe Buffalo kĩrabu Kagio Andũ aingĩ nĩ magoire ciongo mwĩgũgũra makuone Carolina Andũ aingĩ nĩ magoire ciongo Wĩgũgũra makuone Carolina Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya Kagio ũkigotigwo niĩ njoke ngathũkũme Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya Kagio ũkigotigwo niĩ njoke ngathũkũme Nawe Njuguna nĩndagũtũma Kagio wona wainũka ũthiĩ ũgeithie Carolina nawe Njuguna nĩndagũtũma Kagio sorry thahia nawe Njuguna nĩndagũtũma Kagio wona wainũka ũthiĩ ũgeithie Carolina nawe Njuguna nĩndagũtũma Kagio wona wainũka ũthiĩ ũgeithie Carolina Ũkĩmwĩra ũine kaba gĩcagi tondũ Kagio kwĩ makwa na mariũka Ũkĩmwĩra ũine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka Ĩthe mami rĩu aciari aitũ bwana Hĩndĩ mwandĩka mwana kanini Imaitũ nĩanjĩraga Kũra Njuguna kũra na ihenya Nĩũkanirithia ũkũrũ Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ
akiongithio wega nĩ maitũ witũ akinanagia mũno kĩonga wega na makai merĩ ino kĩo ndĩ nda nene maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ tiga gwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire igakuga nĩaranunga nĩakũrutire mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magambo na mandũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩtorio nĩ thũ wene nyaga twakũhoya twoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ wĩiguano wa gĩkũyũ na mũmbi wene nyaga twakũhoya hitoyaga tukonana tũithuothe kuma ng'ongu kinya karĩ matũra indio kĩra nĩ gĩgathira nyamba cia itana ciarĩ itũ twoyaga tukonana tũithuothe kuma ng'ongu kinya karĩ matũra indio kĩra nĩ gĩgathira esmo Ekamatimo turuagĩro kombo Nyamba cia ita ikĩrohera bũrũri Twatigairwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi Mwene nyaga twakũhoya Imaitũrutĩra icembe nkarĩ mĩbuti ndĩ narĩo nyone tigiti wa gũthiĩ na nene cia mũinainio ndagũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru ĩkwamba rĩakagera ona mwana ndĩ wĩra-inĩ ona mwana ndĩ kwa inoro ngoro yakwa rĩrĩ muru Nguria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya rĩ kwa mwene nĩ arĩruo ta mũrimũ ũtukũ-ĩ Bũriji nĩ erirwo ĩũgaga mwena kamĩrĩthu andũ maningaga itherũ akaiga ndĩmonie mbica ngamonia mapu ya Kenya kamera teneri muru ũtanakinya hambĩra Ati andũ maningaga itherũ akaiga ndĩmonie mbica ngamonia mapu ya Kenya kamera teneri muru kamera nĩ kamĩrĩthu ũtanakinya hambĩra ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru ĩkwamba rĩakagera ona mwana ndĩ wĩra-inĩ ona mwana ngĩthiĩ bara yakwa rĩrĩ muru njũgũna mũndũ ũreka gwakwa sorry autugire nguo hera gwate mũndũ areka gwakwa yake arĩa kwenda ona mbea maiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ ngoro yakwa rĩrĩ muru ĩkwamba rĩakagera ona mwana ndĩ wĩra-inĩ ona mwana ngĩthiĩ bara ngoro yakwa rĩrĩ mashimo nyena manie kanande nonde ngwatei ndwando atagwa ne wa mana mashimo nyena manie kanande nonde ngwatei
kendwa tamwa ne wa mana denonde taimondwa kwa kila mundu ndenwa Yesu edawa kwetie kila kimuna denonde taimondwa kwa kila mundu ndenwa Yesu edawa kwetie kila kimuna onendwa ne mundu akundu katate omwe kwatia onendwa tinda mitanake onendwa ne mundu akundu katate omwe kwatia onendwa tinda mutanake echakwa kwa mundu akwandu katate kwatia ndu kwazaba Kenya nukona nae echakwa kwa mundu akwandu katate kwatia ndu kwazaba Kenya nukona nae bye bye. Nonde mundu akwa na mami eno kailovi kusisia zobu nenonie thina nonde mundu akwa na mami eno kailovi kusisia zobu nenonie thina ando maito mayokro maruse kila kona na maya ndevya na thienie muno ando maito mayokro maruse kila kona na maya ndevya na thienie muno onatekanye maima nevala nithia waichene manandwa evina kuminge wa numba onatekanye maima nevala nithia waichene manandwa evina kuminge wa numba na bune bona manie kila mundu ndenwa Yesu edawa kwetie kila kimuna na bune bona manie kila mundu ndenwa Yesu edawa kwetie kila kimuna. Wawa wakati mbanye kweli ngosengane tabia siaku wakati mbanye kweli ngosengane tabia siaku onakotwe kawe mwana kewe akili ndogo onakotwe kawe mwana kewe akili ndogo unaelewa kunyukenga nawe mundu wa bata unaelewa kunyukenga nawe mundu wa bata ende malondu waku ememekire kani ende malondu waku ememekire kani niona wendia wakati mbawe mana niona wendia wakati mbawe mana nandina kouma wakati mbakumbabu nandina kouma wakati mbakumbabu yeah. Wakati mbani ukana nikukosa masomo wakati mbani ukana nikukosa masomo na nenge yela twakoma niombe yewe sawa na nenge yela twakoma niombe yewe sawa Satibo niko wasome sekondari nene Satibo niko wasome sekondari nene akili yaku pomendo kukane kunywa bangi akili yaku pomendo kukane kunywa bangi niona wendia wakati mbawe mana niona wendia wakati mbawe mana na nina kuuma wakati mbakumbabu na nina kuuma wakati mbakumbabu Yatu aiwe nakue aiwe wakati mbawe hivi majusi na taviwe libotinga senga hivi najusi na taviwe libotinga senga Onai moto ae paipule nine zambaya wako Onai moto ae paipule nine zambaya wako Ukasia akana netina ukeza motauni Ukasia akana netina ukeza motauni Ukatweka ndeki kalila usia mulolongo Ukatweka ndeki kalila usia mulolongo Niona wendia wakati mbawe mwana Niona wendia wakati mbawe mwana na nina kuuma wakati mbakumbabu na nina kuuma wakati mbakumbabu
guku gitumi guku ni gikeno thiini wa mucii uyu ni gikeno gitumi guku ni gikeno thiini wa mucii uyu ni gikeno andu othe ni mwageithio ni mwageithio na ngeithi cia mwathani ni mwageithio andu othe ni mwageithio ni mwageithio na ngeithi cia mwathani gogira kune ndutu na igutura no ndakinya ngethwa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ matanyihiire 10 nĩ makuĩte gũkũ Nairobi kumana na gũtorio nĩ kĩguũ kĩa maĩ kĩrĩa kĩraire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Onjoria gũtara hathara nene thutha wa indo ciao gũthererio nĩ kĩguũ gũkũ Nairobi. Mũng'ethanĩro roiga President Ruto nĩ athugundĩte njama cia wĩici wa kura ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe. Nĩ Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tũrĩ ndagĩka ta ithatũ gwĩtigaire mbere ya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Atĩrĩrĩ athuri atĩ mwanjĩra moima haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Buffalo Kagio moja kwa moja kwa engineer ndio, na tũgũkora mũndũ mũthuri gwĩtwo Mr. Sammy nĩwe manager witũ kũu na ndageithia team Buffalo Kagio magĩtheke mũno. Ndio ndaikwira ndi na event mweri wa kana one mundu wothe wina kindu angijikiria anjikirie mbote gucoka wiri-ini wa wini tondu ari muremu ni arehete korokoro ro tokore uragira uguo ni undu wa riri bethe kuina gicaje gumukiumaga na nda na nikethe giukenda gikiambagia mubuko gitinde ko kuma mubuko-ini gigokiranda gosi yumaga na abo uguo from the pocket igaskumanda riu gikumira kanua ona ho riu ukorwo te mundu ena kindu yake anjikirie na atiriri nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda mũmainĩre kũndũ kũngĩ kana mũtinaga kũndũ kũngĩ. Nĩ tũinaga kila mahali. Ona tondũ mũinaga kila mahali. Nginya ũthoni nginya kĩ. Ona mathiko. Ona mathiko. No tũkũrĩre piu. On your behalf. Ka tũgũteithia kũrĩra. Tũgũrĩre on your behalf. Endia mĩgũnda. Afamfo. Atiriri na gaciani nĩ tondũ wa kũina kũndũ kũngĩ-rĩ githĩ tigaga mũkĩheane namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩa kwenda kũinĩrwo-rĩ akĩgĩe na ũhũthũ wa kũmwethera gagĩtinde akĩhũrĩra niĩ na nĩ inyuĩ mũraina. Ndio niĩ ndahũrwo nĩ ngũmũburũka. Ndio nĩ ngũburũka na it is very possible. It is very possible. There is a high possibility atĩ niĩ nĩ ngũmũburũka. Rĩu mwaranĩrie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra namba ya thimũ. Si ni kweli? Yes sir. Mũtikĩheane namba cia thimũ. Namba yako nĩ 0735 00 3874 0735 00 3874. No ina WhatsApp group mundu no ke join group-inĩ yakwa akĩnjikiria ku nĩgetha tũteithie gũkinyanĩria igongona rĩu kĩone kiu tũgĩcukume nginya gĩkĩ atĩ nginya gĩkinyanĩre 0735 00 3874 nĩ amũkagĩra nginya kĩrĩa iria ciũmbũkaga no wĩkio bau one ũ 0735 00 3874 ya mũndũ wa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ ya mũndũ ũyũ wa kũrĩa gwĩtagwo Mũcakuthĩ yakwa ndita Franco Mũrĩithi kana wa Mũcakuthĩ yakwa nĩ 0728 68 35 35 0728 68
35 ngizikeria kanyamo no jigwe wega ona kana arenda ne unera atiriri ya kaitare nanda ane mwero atiriri ne muthuri ura wetagwo Burithi wa Kang'ara ne mwatwinira wega muno ne mwarugamirira Kirinyaga wega exactly mwene Buffalo ndakariga no guka icio cietagwo riri Talanta mtaani oke tu angeithie bwana Burithi wa Kang'ara tafadhali twini wendete ayuthi biu please ugeithie arugamaga na jesi neke atini ndo ati ugamena jesi urugamena nie weke atini ndo ati ndo ndemweke ati muno ne maisa muthie na rayo na mwakinya Kirinyaga mugeithanie githĩ tigwa no geithie andu ni ndĩmageithie nĩguo tuthie nĩ ngũgeithia jesi yakwa harĩa VI he kamwana getagwo Ben turutithanagia wĩra nako kamwana gathiki muno harĩa marĩ he cousins yakwa ciĩ hau ũguo he mũhiki wĩtagwo wa mama na kĩrabu hau gĩtagwo Dallas salimu sana na jesi ĩrĩa ya mĩtĩ yothe ĩrĩa nyuaga karahiko ndamĩgeithia ogie na ihinda rĩigana mwakinya Kirinyaga mũtongo Jemwe kuda ne akugeithia ndamugeithia ni kugeithia kamũndũ getagwo Jiden Jirien Kiran ndio ngi mwana ngigeithia na Kinyau Junior nake ageithĩke ndio na team Kinyau tafadhali muririkane ukinjukuma bana ndo waweka ati ona ndio na ndo othe Buffalo ndakimageithia fantastic yes muthie wega na Ngai amuteithie mukinya kuria murenda munyoteire heka rubuku ina gwatiri mutwaro ni Jesu ni waihiga mutwaro ni Jesu ni waihiga athakame iyo ni Jesu yakuwa kula gwitagwo Kirinyaga ni irugamiriire Talanta mashinani ukigena ihinda riega thutha ne gucina na mundu gwitwa Mbui G no mbere no mohoro na njira ndaya ni njetago ithe wa Irimu bye bye Inoro FM Inoro Miaraho ikiha thutha wa andũ 10 igũkua thutha wa gũtorio nĩ maĩ ma kĩguo gũkũ Nairobi hwaĩ-inĩ wa ira onjoria gũtĩra hathara nene thutha wa indo ciao gũthererio nĩ maĩ ma kĩguo gũkũ Nairobi na mũng'ethanĩro ũroiga President Ruto nĩ athugundĩte njama cia wĩici wa kura ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. The illegal issuance of identity documents to foreign nationals forms part of a calculated plan to rig Kenya's 2027 general elections and to deploy foreign militias as instruments. Gazonia aragarurire meciria acoka thirikari-inĩ tondu mbere ĩyo nĩ kũrĩ rekodi-inĩ akiuga mũgũnda wa mau ndũgwakwo affordable. Nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting within the next 48. Sasa mimi nashindwa ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Mwe dawa iria irathithuka Kenya irahewa arimi imwe ni irathukia arimi arĩa mararima gukura ikipie tukoragwo na makabira maingĩ muno nitugukora kuri andu metagwo Kalenjin kuri Agikuyu thaa mũgwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtukũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ 10 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩroirire gũkũ Nairobi hwaĩ-inĩ wa ira. Komanda wa borithi gũkũ Nairobi George Senda oigĩte anana marakuire thutha wa gũthererio nao erĩ marakua marĩ ngari-inĩ iria ciratoririo nĩ kĩguo. Oigĩte kũrĩ marakuire thutha wa kũmithio nĩ waya cia thitima thutha wa itingĩ cia thitima kũmunyũka na kũgwa moroho-inĩ wa maĩ. Ongereire kuuga ngari irahinga 71 nĩcio iratoririo nĩ maĩ na guthererio mbere icokete gukwamurwo ni maobitha a mbirarũ KDF gukiragwo ni oritie muingi wĩhwo gĩcikaro iria maĩ mararaha muno makiria rĩrĩ kũrĩ na mbura nene ĩrĩa na mbere na kura. Kũngĩna kwahũthĩria barabara ya maĩ mahiũ gũthiĩ Suswa kwerekera kũrĩa Naroko nĩ mathingatĩtwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki mũnene makĩhũthĩra barabara ĩyo harĩa mwena wa Kedong nĩ kũrũmĩrĩra tĩri mũingĩ ũrĩa ũthereretio nĩ maĩ ma kĩguo na kũhiga gĩcunjĩ gĩa barabara ĩyo kuma gĩceceni-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Naivasha nginyagia kũrĩa mwena wa Suswa. Na rũhonge rwa kũramata barabara KENHA nĩ rũrĩkĩtie kũhiga gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara nĩguo kũhe mweke maragita mao gũthengia tĩri ũcio. KENHA kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri
Onjori kuri nyumba cia mohoro yuritie huthiria barabara iyo macarie njira cia riuniro wa muira marikitie kumithondeka. Afitha munene wa Kenya guku bururi-ini Engineer Luka Kimeli endekithitie muingi kuhuthira barabara ya Ngong guthie Suswa niguo gwithema gicunji kiu kiria kiihurite tiri. Nao onjoria guku Nairobi maratara hathara mamirioni ma mbeca thutha wa indo ciao guthukangio ni mwaraho wa mai ma kiguo aria mahutitio muno ni makanika aria marutagira wira haria mwena wa Grogon kuria mwaraho wa mai macio urathiriririe cuma na guthukangia ngari iria mathondekaga. Ona mwena wa South Sea na Karioko onjoria marokire gukora indo ciao cia biacara ithereretio na kumatiga magitara hathara nene. Ciothe urona guku ene mora maroga mukirore ya monire mbura ya neneha mai marathio na mbere kuongerereka thino uyu wothe ni mbura gukorwo iri nene na gutire na njira cia mai kurira koguo kanjo ni batie gukorwo ikieheria tiri uria uingirite channels cia mai nigetha mai makahota kurira thina munene ni kuhingiririo kwa mai matire na njira cia rũĩ. Tugitigana na icio ni ati ngwataniro ya mngethaniro ni yorotete mutongoria wa bũrũri William Ruto ikiuga ni rathugunda njama cia ũici wa ithurano nene cia mwaka ukite makuruhanitie njama icio na uheani wa ibandĩ na passport kuri raia a mabũrũri mangĩ. Atongoria acio Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua hamwe na angĩ maroiga mutongoria wa bũrũri arahuthira ikundi njikirire mukana kwandĩkithia raia acio. Maroiga raia kuma Somalia, Ethiopia, Uganda na Tanzania nĩo marandĩkithio taiki ya kura nĩguo makaibaimbia kura ciake hĩndĩ ithurano cia mwaka ukite. The illegal issuance of identity documents to foreign nationals forms part of a calculated plan to rig Kenya's 2027 general elections and to deploy foreign militias as instruments for suppressing Kenyan voters. This scheme includes the unlawful registration of foreign nationals from Somalia, Ethiopia, Uganda, and Tanzania on Kenya's electoral roll, as well as the organized distribution of Burundian youth across the country as agents of political violence. Amwe na uguo ni makomithitie thirikari makimecukira maitia ma kuheana passport kuri onjoria thogori-ini ya kwendia muingi. Maroiga onjoria acio maracoka kuhenia mbeũ njithi kuma Kenya na kumandĩkithia mbũtũ-inĩ ya mbere mabũrũri-inĩ ma Russia na Ukraine. Atongoria acio mekwaragia marĩ kaunti-inĩ ya Meru kuria makoretwo na mĩcemanio ya kĩũteti kumagia mũthenya wa ira. Our youth maimed dogs of war, human trafficking in plain sight. No Kenyan is safe and no Kenyan youth shall be trafficked into foreign wars. The Ruto regime's punishing economic mismanagement and relentless taxation have driven an entire generation into desperation. Stripped of jobs and hope, Kenya's youth have become easy prey for criminal recruitment networks operating brazenly within our borders. These networks lure young Kenyans with false promises of well-paying civilian employment abroad, only to place them in military uniforms and force them to fight for Russia's military on the killing fields of Ukraine. Tuigire kaunti-ini ya Kiambu kuria ngucanio ya kuria nyumba cia ngarama ya raithi gwakwa mwena wa Githongori kaunti-ini ya Kiambu ithiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ikundi cia ũndũire nĩ kũrũmĩrĩra mwerekero wa thirikari wa kwendekithia kũhũthĩra mũgũnda wa kĩama gĩa kũramata ũndũire, ũndũ ũrĩa atongoria a ũndũire makararĩtie. Atongoria acio maroiga mũgũnda ũcio waigĩtwo keheri-inĩ gwakwo thingira nĩguo kũrĩmĩra na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ĩndĩ mũmbunge wa mwena ũcio Gathani wa Mũcomba oigĩte mũingĩ nĩguo ũrahĩtũkirie tabarĩra ya nyũmba icio gwakwo mũgũnda-inĩ ũcio nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Tabarĩra ya gwakwo kwa nyũmba cia raithi ĩrĩa iratwarithio na mbere nĩ thirikari nene Gĩthũngũri nĩ tũngĩtio ũregani. Gĩkundi kĩmwe kĩa harĩa nyũmba ici ibangĩte gwakwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Maũndũ macio mothe nĩ gazetted under the National Monuments of Kenya tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa wĩyathi. Nĩguo na kanitha-inĩ tũkuaga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na nĩguo gũgatũra. Rĩu twĩtĩkĩrwo twakĩrwo monument ici nĩgetha tũgucĩrĩrie atarii na tũhingĩrie ngai ciĩranĩro. Wĩtagwo Mĩrĩ Nyambura wa Kaniũ. Akorwo nĩwe ũrenda ũhoro wa mũgũnda ũyũ gũtũkũrĩria Gĩthũngũri, tuonane nawe ũthiũ gwa ũthiũ tondũ mĩitũ nĩ mĩingĩ na nĩ tũretigĩra.
Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, tabarĩra ĩno ĩbatie gũtwarithirio na mbere mũgũnda-inĩ wa makĩria ma ĩka 30 ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma gĩkundi gĩa kũramata ũndũire wa Gĩkũyũ. Aramati aya makiuga mũgũnda ũyũ nĩ mũtabanĩrie magongona ma ũndũire, na ũguo gũtibatie gwakwo nyũmba ici o tiga kĩrĩa kĩarongoreirio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Laban Gĩthĩnji na nĩ niĩ secretary wa kĩama gĩtagwo Kenya Unity for Memorial Peace Heritage and Cultural Organ. Na harĩa thingira ũcio warathĩtwo ũgakwo already nĩ hamũre, hagathĩnjĩrwo mbũri nĩ athuri na hakarutĩrwo igongona. Twambe twake thingira ũcio nĩgetha ũrathi ũrĩa wa mũgo wa Kĩbirũ ũkinyanĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Unity and Heritage George Gĩtaũboro anyitĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwamũre na ũbatie gwakwo tu kĩrĩa rũrĩrĩ rũtũire rwendekithĩtie, no thirikari ĩroneka ta ĩragĩra ũndũire gĩtĩo. Tondũ athuri 28 nĩ mainagĩrwo na nĩo magũrire mũgũnda ũyũ. Ĩno nĩ mabu magũrire kũrĩ andũ kenda, o mũndũ portion yake na ti ihinda rĩmwe. Nĩ warathirwo nĩ mũgo wa Kĩbirũ atĩ rĩrĩa reri ĩkahungurĩra irĩma cia Ngong'u, Gĩthũngũri kĩa Wairĩra gwakwo thingira na ũrutĩrwo magongona marĩa magĩrĩire nĩguo rũrĩrĩ rũkohoka. Rĩu mendekithĩtie thirikari gwetha mũgũnda ũngĩ na kũreka aramati aya kũhingia kĩrĩa marauga nĩ ũrathi. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkuongererwo reke gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa ũndũire, kana nĩ museum, okorwo nĩ libraries kũrĩa andũ marĩũkaga gũthoma maũndũ ma culture, okorwo nĩ ũhoro wa Africanism, na nginya ona college. Tũrĩkĩrio thibitarĩ, tũrĩkĩrio barabara, tũrĩkĩrio thoko ya Gĩthũngũri. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũiriga mũgũnda ũyũ, na ona makanika arĩa marutagĩra wĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũyũ magathamio. Gathoni aragarũrire meciria acoka thirikari-inĩ tondũ mbere ĩyo nĩ kũrĩ rekondi-inĩ akiuga mũgũnda ũyũ wa mau ndũgwakwo affordable. Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ augĩte atĩ nĩ gũtabanĩtio na gũkonganio mawoni ma mũingĩ arĩa metĩkĩrĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba ici ũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũingĩre Laikipia kũrĩa mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere nĩ arandũrĩte thirikari nene birigiceni ya kũhamũrithia mĩito ya mahiũ gĩthaka-inĩ kĩa Mũkogondo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ weranĩire birigiceni ĩyo mweri ũmwe mũthiru. Korere akiuga ndĩrĩrambĩrĩria, oigĩte mahiũ marĩa marakoretwo maiyo matirĩ macokio rĩrĩ mĩito yathiĩte na mbere kwĩgwatĩra mĩcinga mũgarũ na watho. Korere gũkĩrĩguo nĩ orĩtie Murkomen kwambĩka birigiceni ĩyo na ihenya, akiuga nĩ mahĩte kwĩngĩca mũingĩ ũrĩa ũhocetie mwĩhoko wao wa ũgitĩri kũrĩ thirikari ya bũrũri. Nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting within the next 48. Sasa mimi nashindwa, ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Sasa tunaongoza hii 48 ni kama bado hatujaelewa. Unajua sisi ni raia wa njama, alisema siko kitu lakini sisi hatujaona kwa sababu mali yetu idia bado hatujapata yote. Hata kama tumepata ni kidogo ya kutufunga macho. Tunataka mali yetu ile yote iliibiwa na wakora irudishwe, ndio tusikie operation inafanyika. Tunataka tusikie bunduki imepatikana hapo 1000 tuone ikichomwa, ndio tujue operation inafanya nini, inafanyika. Na mimi nataka kuambia komanda, hiyo operation do not spare anybody. Don't spare them. Mimi naona watu wengine wakitulecture maneno ya human rights. Na mimi nauliza, hawa wakora hawajuangi sisi tuko na human rights? Hawa wakora hawajuangi polisi wako na human rights? Polisi wangapi wameuawa na hawa wakora? Kwani hawa polisi si watoto wa kina mama? Na tuko na haki ya kufuga mifugo wetu bila kunyang'anywa na wakora wa bunduki. Inooro miaraho urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kũmatambĩria motungata megiĩ ngirigaca. Marenda ataaramu acio kũmateithia gũthũrima tĩri wao hamwe na mbeũ iria mabataire kũhanda nĩguo kwandĩkithia umithio ũrĩmi-inĩ wao. Maraiga wagi wa motaro nĩguo cũngĩire ũhũthĩri wa ndawa itarĩ njega iria irathũkia ũrũrũ wa tĩri na kũnyihia magetha mao. Marĩte hĩndĩ ya monanio manini ma ũrĩmi marĩa maratabanĩirio mwena wa Manyatta ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratumenyithia.
makire bingo ya monanio manini ma urimi kibarori gya Kayole gicigori omuge kia mayata na maria maratabanitwo ni anyithite matiganite arimi augite matikuete makivota ukinya utungata wa guthimura mithetu ya migunda yao ikuona matie na umenyo kuria kumangivota kwambiriria no mithetu amwe mera kuthimirwa no angirigasa makara kukinya na kumata mathimira andu no nawone ko dipendaga na iria mundu ari koguo twatorie muya muri thirikari aria matumaga angirigasa na guko matumage nyagia iria cionde nigetha matuthimagire mithetu nigetha tuote kuri mawaro tondu nitumetagira ringi matironeka na riu matakuoneka na tumenya kuria kumacenjia muno koguo horo ciana gwa tumagira turi arimi gukuwa nario makiuga wanario kuona maabitha angirigasa maturari maina umenyo hakure ko utungata ungevota kuonekana na uguo wanario mabati kwa makiwona na thogora cia nthi atue horo wa gucaragia andu tuthina mara tunakoya na ingirigiri baya na vijani undu ngirigiri ukiona ngirigiri na ringo na oke ria mwana ku arikubira cukuru koguo uria ukona bira kumana cukuru nake uria uka private akuthimire ni atiga agwikira ndire ya barabone oravetie koguo no tugie thirikari etutumagire andu kia umene na arimi turugame na thirikari nigetha ivote gututethia gututumagira andu aya angirigasa kuria migundari matuthimagira mithetu tonao ni athomeru uboro ucio ataramu a kambani itigarite na aria omara umonani uri mama makigathiria ngavana wa Embu Sembarire ni gwitikiria kuruta mweketa uyu uriguo ari mangivota kwa makithomithwa maundu matiganite megi urimi nigucokia ngatho bono ni ukurundi haho muthi undu wa mbere nigucokia ngatho uri gavana wa kaunti ya Embu na obici yake nundu wa gwitikiria downtown moke mathomithie arimi tondu tutari na rutha rwa gavana tutingire ndu guku ni gwake Alfred Nderitu na uria ni umwe wa ataramu agitariria bata wa ithomo cia kuthimwo kwa muthetu gwata na ndawa iria cio arimi mabati kwa makivutumira migunda hari yao nigucokia ngatho muno ni arimi acio othe mokire umuthi guthoma. This is very very important tondu mwe ndawa iria irathiruruka Kenya irahewa arimi imwe ni irathukia arimi aria mararima na ndawa ici na nigucokia ngatho muno ni ataramu wa ndawa icio iria marehire tondu ndawa cia mithemba mingi muno cie guku ni makiria manufacturers kana aria makorwo magithondeka ndawa icio makiria mandu makiria ma 40 kana farms 40 cie guku nigetha ithomithie arimi aitu ni tondu bindira ora menderia ndawa matemenya ni ndawa rikura menderia matemenya ni ndawa rikura ingi mateithia thini wa migunda ni wa mugunda wakwa ndawa eno niyo yagirirwo ni kuvura mugunda wakwa na eno ingi niyo yagirirwo ni kuvura kawa ino niyo yagirirwo ni kuvura meloni ino niyo yagirirwo ni kuvura nyanya kana mboco ngi reportera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Rwiga thaa mugwanja iraitukia ndagika 17 riboti ya kuma kuria kaunti ya Embu ni yatuhikira mohoro maitu ma ithaa riri ni kuhunduka na matemo wona cia handa thaa 8 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge.